Mundu wothe thutha wa kamera tafadhali. Ambunge arĩa manyitaga mbaru thirikari ya Kenya Kwanza kaunti-inĩ ya Kirinyaga mekinyĩtie itũũra-inĩ rĩa Kĩamũthambĩ gũthũrima tabarĩra cia ũthii wa na mbere na kũiguithia mũingĩ bata wa gũikara thirikari-inĩ ya Kenya Kwanza. Kwetu ni ngapi? Hapa Mũmbunge wa Kĩnyaga ya gatagatĩ Gacoki Gĩtarĩ akĩnyita mbaru mĩario ya President wa kana Uhuru Kenyatta akiuga nĩarĩkĩrĩirie tabarĩra cia ũthii wa na mbere iria ciambĩrĩirio nĩ President wa hau kabere Mwai wa Kibaki, rĩu akiuga ĩno noyo ndeto ĩrĩa President William Ruto akoretwo agĩka. Ambire kũrĩkia wĩra ũrĩa Kibaki arutaga nĩguo arugire, nake Ruto nĩ ũndũ no mũrutwo wao agĩũka barabara-inĩ Uhuru Kenyatta ambĩrĩirie ĩno twaga arauga kwamba kũrĩkia ĩrĩkũ, arauga kwamba kũrĩkia ya Kĩangũngũ, arauga kwamba kũrĩkia ya Kĩamaina, arauga kũrĩkia ya Karatina. Tũmũmwĩre makobi andũ aitũ. Mũmbunge wa Gĩcũgũ Gĩthĩnji Gĩcimũ akiuga ene kandarathi nĩ macokereirie tabarĩra cia waki wa mabarabara, akiuga kuma na itua rĩao rĩa gũikara thirikari-inĩ mũingĩ wa gĩcigo gĩkĩ nĩ ũragunĩka. Acu maratũnyũrũria magĩtwĩraga nĩ atongoria mũtanathura mega nĩ mamenye nĩ inyuĩ mwatũthurire na nĩ mwarĩ mũtũthũrimĩte, na twathire kũrĩa kũmwethera, tũtiathire kũrĩa kwetha kaũndũ karĩa gegũtũma ithuĩ twĩkũrie kana nĩgetha tũgakorwo atĩ tũkĩetha kũrĩa tũkathura 2027. Koguo ndamera nĩ moke na gĩtĩo, mũndũ angĩkorwo nĩenda kwarĩria andũ ndagoke akĩrumaga atongoria arĩa angĩ. Mũikari gĩtĩ wa kamĩtĩ ya mabarabara na ũrĩa nĩwe mũmbunge wa Ndia George Kariuki akiuga barabara iria ciothe ikoretwo igĩthiĩ na mbere no nginya irĩkĩrĩre. O ũrĩa Uhuru araugire atĩ we Daniel nĩoire barabara iria itarĩkĩtio nĩ Kibaki, ũguo noguo William Ruto areka. Ngwenda andũ aitũ ona tũkiuga mũndũ tũtiramwenda, reke tũtikauge tũtiramwenda nĩ ũndũ wa ũndũ ũngĩ, no maendeleo, twambe tuone maendeleo. Ihinda-inĩ o rĩu atongoria aya magĩũkĩra mwena wa mũng'ethanĩro ũrĩa maugĩte ndũrĩ na atongoria makinyanĩire ikĩro o tiga irumi iria makoretwo magĩtũngia atongoria aya. Tũkũruta wĩra, tũrute wĩra rĩrĩa tũgekĩra twaraba, rĩrĩa tũgekĩra twandĩ ona Ngai ũtũraga wĩ muoyo na tũigĩte muoyo, andũ aitũ tũkũmatenyeria, tũkũmĩtigĩra mũtitũ, magatũigua atĩ gũkũ makathiĩ mũtitũ kwĩvitha. Atongoria makinyĩrĩrie atĩ matirehera thirikari ya Kenya Kwanza o nginya mũingĩ wa gĩcigo gĩkĩ ũgunĩke na tabarĩra cia ũthii wa na mbere. Rĩu ithuĩ harĩa tũrĩ no nginya twĩyũrie atĩrĩrĩ, andũ arĩa twaragia rũthiomi rũrũ rwitũ rwa Gĩkũyũ, nĩ tũgwetha ũtongoria kana tũkwenda gũikara tũkĩhenagio? Ngwenda kũmwĩra twethe ũtongoria, na ũtongoria mwega nĩ ũrĩa ũtarĩ na irumi, nĩ ũrĩa ũtarĩ na gũcambania, na nĩ ũrĩa ũtarĩ na rũmena, na nĩ ũrĩa ũtarĩ na marakara. Handũ-inĩ ha Kameme TV kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩariĩ.